Kwa ihinda iraya aria mahuthagira barabara ya kuma Nanyuki tauni guthie Doldol makoretwo magikayania uria ithukite undu uria urerikana ni uracungagiriria onohaguku wa ugitiri. No riu mari na undu wa kwirahira thutha wa thirikari nene kwambiriria waki wa barabara ino undu uria ikari marauga ni ukumahuthiria mithiire. Tunafanya section ya 9 kilometers from total to Dodo Turnoff. Marima maria marari barabara-ini ino atwarithia ngari na nduthi marauga maratumaga mathie garaji maita maingi amwe makioya ikinya ria kuhuthira njira ingi iria ni ndaihu na makiria magithemana na hathara ino. Koragwo kibikibi riria ciathuka muno tondu guthira barabara thuku cuku ithukagia muno cia mbere cia thutha ugakoraga nduthi thiini wa kiumia kimwe mbeca iria ikuhete igacigira ciothe ikaria. Aikari a gicigo giki marauga mari na mwihoko biacara ciao ni ikwandanduka noho mahote guthii gwetha motungata ma urigitani thibitari-ini wa Nanyuki no huthu. Barabara ino ni iratuteithia muno. Imagine barabara ino ni tukonetete nginya na thibitari. Ambulance citu irahetukagira hana thina muingi muno. Andu aitu a motorbike barabara ino nginya ni guteithia mwena wa biacara. Tuwe connect to Dodo. Koguo ithu ni turakenera muno maendeleo make. Itanya riao ni ati barabara ino ni gwakwo na gikiro kiria kiagiriire niguo ndikambuke na ihenya macoke thina-ini uria marakoretwo naguo. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.